Popular and top Kikuyu DJ and entertainer DJ Stylus nĩaumbũrĩte ndeto iria ciarĩkia gũtiga arũmĩrĩri na mafans ake maihũrĩtwo nĩ kĩeha, na oho makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmũmĩrĩria. DJ Stylus akiumbũra ndeto ici na oho gũkorwo akĩrekereria mbica ĩrĩa yagĩtiga arũmĩrĩri ake maihũrĩtwo nĩ kĩmako na oho makĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. DJ Stylus personally has taken to his social media pages na gũkorwo akiumbũra atĩ he has not been well, na akorwo nginya akĩrekereria mbica yake hospitalized, na agĩkiuga atĩ things will be better, it hasn't been well. Na this is the photo he shared here, as you can see him in hospital. Akiumbũra atĩ it has not been well, ndakoretwo akĩigua wega, no agakiuga things will be better, maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra. No Stylus nĩarĩkĩtie kuumbũra atĩ he is unwell, na arũmĩrĩri na mafans ake nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno kũmũhoera na oho kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya na kũmũ-encourage na njĩra nene mũno magĩkĩmwĩra he will get through this. Nyambura Kimiti akiuga get well soon, Richie Jose quick recovery, Blessed Vaji akiuga speedy recovery, onake Magdalene akiuga get well soon, Davis Mwangi hope you feel better soon, nake Lucy Gitau agakiuga all will be well in Jesus name. Betty Makumi akiuga healing is your portion, DJ Stylus. Margaret Nyaru, may Jehovah intervene. Onake Ann Mwendo, may you be made whole in Jesus name, his body was broken that we may be whole. Na ona ithuĩ tukamwendithĩria kũhona kwa naihenya, may he get well soon, na all shall be well with him. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.